Nĩ wageithio nĩ mũheshimiwa Grace City wa kũrĩa Yes. Kanyanyainĩ na agacoka kamenyithia mena igongona rĩa mũthenya wa rũciũ rĩa cross country. Ĩĩ, mahenya maya ma gũtuĩkania matũra. Ĩĩ, cross country mũthenya wa rũciũ, na mahenya maya magakũrithĩrio kũrĩa Kĩrũrĩ Secondary School gũtirĩ mweri 17. Ĩĩ, nĩ mũthenya wa rũciũ. Koguo Grace City na Grace City Foundation manyitanĩire na Athletics Kenya nĩo maharĩrĩirie mahenya mau. Angĩgĩkorwo we nĩ ũreciria no ũhote kũranyũka gũkũ nĩ kwa Wahianyũ, Wahianyũ nĩ wathiĩ akĩgerio gwĩteng'era kidogo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩagerie, nĩagerie, nĩagerie. Ĩĩ, no mabatiĩ gũthondeka mahenya ma anake. Ĩĩ, anake magagĩteng'era mao na rĩu mathuri ta ithuĩ. Ĩĩ, rĩu harĩa rĩu tũgũgĩ ĩni gũteng'era nĩ kwega nĩ ũndũ wa maũndũ ma mĩkiha ĩkĩhihie. Ĩĩ, no rĩu ndũngĩgĩteng'eria na ũngĩteng'era anake nĩ ũgũkua, megũkũraga. Nĩ twathiĩte mũbira tũkĩreherwo kanitha, twena timu ya mũbira gũkũ gwa Kameme, tũkĩreherwo anake kũrĩa Nyĩrĩ, na kwanja matũreheire anake a Nyĩrĩ yothe atĩ yetagwo Nyĩrĩ combined. Atĩ combined. Wanyima Nyĩrĩ combined nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa mwega mũkũrũ-inĩ, ũrĩa mwega othaya, anake acio othe makarutwo arĩa rĩu njorua. We niĩ ndiahutirie mũbira, na hĩndĩ ĩrĩa mũbira wahutirie nĩ kĩraka ndahũrirwo magũthaga mũbira ũkahua mĩrũri. Alafu mĩbira ya ahotirwo gĩcagi. Bao 10. We, 10. Atĩ ngũru kĩbarĩ Jeff Njoroge na araire akiuga kegwa kũhigwo mũrĩo. Akahihithio bao-inĩ. No menye Jeff to kũu oigaga kegwa kĩhigwo mũrĩo. Nĩ ahiaga kidogo. Na ũmenya anake acio tau gĩcagi, mĩbira ya gĩcagi rĩ, ũkoraga matithakaga wega, ĩ magĩkanyita wega tondũ nĩ ũthiaga nginya kũbunga mũbira, ũkĩgũtha hendi ũguo ũkaigua wetwo kame. Mationaga time njiganu. Ũkerwo ng'ombe nĩ yani. Tinda ũgĩthaka kũu na nĩwe kipa. Ngoja heka mwana karĩ kanini twake ndathakaga, ndirikana ndarĩ defender nga namba 3. Ũrĩa ũthakaga mwena wa right nĩ namba 3. Right. Kamwana kanini. Kanyita mũbira rĩu na kĩaro kĩihũrĩte andũ. Gakanjĩra ũka ndagakora gakageria mũbira gatekaga ka magũrũ. Nginya ngĩthiora kanua ngĩkĩra, "We wanjĩta rĩngĩ nĩ ũkuona nũgũ ĩno, wanjĩta rĩngĩ nĩ ũkuona enda kũingĩria ingĩria no tigane nani we." Ĩni tondũ ndũrĩ kakĩnjambithie mũno. Anyway, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily, ngathĩti ĩna maũndũ maingĩ, na ngwĩciria nĩ ũĩ ndeto ĩrĩa nene rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kĩrugũrio gĩa kĩama gĩkĩ gĩa gũtũ kana kĩama gĩa gũthikĩrĩria rũri nĩ gũtũ guoko kũnyitĩte gũtũ, kĩama gĩkĩ kĩa kusikiza ground. Na twagire gũthikĩrĩria ground nĩ kwega kũrĩa andũ matũraga matũraga nĩ mathikagĩrĩria ground, magĩcoka o rĩmwe magĩtiga gũthikĩrĩria ground. Ground ndĩrĩ yatiga kwaria, ona ũmũthĩ no ĩraria. Inyuĩ mũrugũrĩtie kĩama gĩa gũthikĩrĩria ground, ndamũthaitha tafadhali mũtikanatige gũthikĩrĩria ground. Akorwo nĩ mwambĩrĩria na gũthikĩrĩria ground, mũtikanakinye handũ rĩu mũtue atĩ ground rĩu ndĩbatiĩ gũthikĩrĩrio. Ũguo mwatwĩra nĩ kĩama gĩa gũthikĩrĩria ground, mũthikĩrĩrie ground all through. Ĩ nĩguo. Nginya mũico. Ĩĩ, nĩ harĩa wĩragwo wahonoka ũhonoke gĩa vi. Ĩĩ, haha moiga nĩ ground marathikĩrĩria, thikĩrĩriai ground. He maũndũ maingĩ mũno mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩaria, nĩ ũkoretwo ũgĩkaya nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna. Arĩa mathikagĩrĩria ground nĩ matigire gũthikĩrĩria ground. Inyuĩ mũrokire na kĩama kĩerũ mũratura nĩ gĩa gũthikĩrĩria ground, tũkwenda rĩu mũgĩthiĩ na ũhoro ũcio wa gũthikĩrĩria ground. Anyway, ngwendaga kuga igongona rĩrĩ rĩrakĩrĩ ho rĩa mũthenya wa ira nĩ kũratangathirwo arĩa nĩ abithaa interim a kĩama gĩkĩ. Ndĩrona mũndũ ta Mheshimiwa Mwathi nĩ mũnene mũno rĩu kĩama-inĩ. Ndĩrona Mheshimiwa ta Kate wa Rũgũrũ nĩ atuirwo mũtongoria wa national wa atumia, nĩ gĩtĩ kĩnene ũrona kĩu. Andũ aingĩ arĩa marakĩrugũririo gũkorwo manyitĩrĩire itĩ, ndaigua amwe arĩa me itĩ-inĩ matinenda gwĩkĩra marangi ma kĩama nĩ ũndũ wa atĩ mahota gũkorwo magĩteng'erithio na mwero makinya ma ihera, no gũkorwo atĩ nĩ moĩkaine atĩ nĩ makoretwo magĩtindĩka kĩama gĩkĩ ona nĩ marekĩrugũrio. Nĩ ndĩreciria amwe nĩ megũkorwo magĩtwo, actually weterere, amwe nĩ megũkorwo magĩtitimũrwo nĩ kĩama kĩa UDA. Nĩ ũkũigua kaũndũ gaka o ta ũrĩa mũndũ wĩtagwo Rwomba nĩ arateng'erio, no ũcio na ndateng'erio nĩ maũndũ maingĩ atĩ nĩ athire mũcemanio wa gĩciaca wa Matiang'i. Koguo aya amwe mararĩ kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ ũkuona magĩteng'erithio. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ kuga rĩu biringi nĩ yahuhwo ya siasa. Siasa nĩ ciambĩrĩria, gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũĩ nĩ gũkoretwo rĩu na siasa cia gũthiũrũrũka bũrũri wĩ wothe, ngari igũrũ tarĩ hĩndĩ ya kambĩini. No rĩu mau mararĩ kĩonjo, rĩu nĩ hĩndĩ siasa ciambĩrĩria na ciambĩrĩria kĩa biũ. Niĩ ndiũĩ kana he wĩra mũnene angĩkorwo kaũndũ gatirutĩkĩte, ndiũĩ na ndikwenda kuonania ta gatangĩrutĩka, hihi no korwo no karutwo. Actually ona nĩ kuonekaga kaĩ maũndũ mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa tũrageria gũkinya ithurano-inĩ, nĩgetha andũ makĩhingwo maitho, koguo no korwo maũndũ mahota gwĩkĩka hĩndĩ ĩno tũrakuhĩrĩria ithurano-inĩ, hihi nĩgetha andũ makĩgucĩrĩrio. No still hena ũhoteku mũnene atĩ maũndũ mahota gũkorwo matigwĩkĩka, tondũ rĩu nĩ siasa ciambĩrĩria, siasa nditũ mũno. Tũgũcũthĩrĩria tuone wa gũgũikara. No kaũndũ kamwe karĩa karonekanire hĩndĩ ya kĩrugũrio gĩkĩ gĩa kĩama gĩkĩ kĩa DCP, ona tũkiugaga igongona rĩrathire wega, kĩũndũ gĩa thoni mũno kĩa atĩ andũ nĩ mekũrekererio nĩgetha magatharĩkĩre andũ arĩa angĩ na mathararie igongona. Maũndũ maya nĩ makoretwo makĩonekana, andũ kũrekererio kũndũ guothe ona kũrĩa gũtagĩrĩire, nginya mathiko-inĩ, atĩ nĩgetha makambĩke ngũĩ cia gĩsiasa. Reke njuge kaũndũ oro kamwe tu, maya no monekane me maũndũ ma siasa ici cia haha ũguo, no maũndũ mokaga magathira itherũ-inĩ, tondũ rĩu harĩa tũthiĩte nĩ handũ maũndũ mamwe maroneka karĩ o maũndũ ma mĩthako ya gĩsiasa mangĩcoka gũtuĩka nĩ maũndũ mehĩrĩria na mehĩrĩria na mathũkia biũ. Ona maũndũ ti manene mokaga gwakania na gũcina bũrũri. Korwo andũ no metĩkĩre tu gũkiranĩrĩria, na to mũhaka mũkorwo mwĩna muonere wa ũhanaine wa maũndũ, kaĩ mũndũ egũgĩtinda hau? Ndũreke eke maũndũ marĩa areka ma gĩsiasa, egũkĩinũka. Kĩũndũ gĩkĩ kĩronekanire mũthenya wa ira, tũgagĩkũmithia mũno. No kĩmako na kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ mĩario ĩrĩa ĩracokire kwario nĩ minister wa interior. Aroigire atĩ andũ acio na ti mĩkora ya gũkomborwo, atĩ nĩ andũ marathananaga mbeca iria iraheanagwo. Ũcio nĩ minister ũrĩa wĩhokeirwo maũndũ ma ũrangĩri bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũcio nĩwe Akenya othe macũthĩrĩirie nĩgetha akorwo akĩmerĩra ũrangĩri, akorwo akĩmerĩra atĩ we ũgĩthiĩ na mbere na biacara yaku wĩ sawa, gũtirĩ mũndũ ũgũgũtharĩkĩra, atĩ ũkiumagara ũgĩthiĩ harĩa ũrathiĩ nĩ ũgũkinya ũtarĩ kĩndũ kĩa ũgwati gĩgũkorete. Ũcio nĩ minister ũrĩa Akenya mehokeire maũndũ ma ũrangĩri, nĩwe ũroiga ũũ, nĩwe ũraheana justification atĩ ĩyo ti mĩkora, nĩ andũ marathanaga mbeca iria iraheanagwo. Niĩ ngeciria ona maheni nĩ mabataraga hakiri. Seriously, ona maheni nĩ mabataraga ũgĩ kidogo. Ningĩ rĩ, ona korwo nĩ maheni rĩ, mũtigĩtunge maheni merũ. Kwĩ hĩndĩ ũngĩtũra ũhenanagia iheni rĩmwe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na tharĩko ta icio mathiko-inĩ kũrĩa mwena wa Limuru, twaheirwo oro maheni mangĩ, na ndeto nĩ ciũĩkaine wega ũrĩa anake macokanĩrĩirio kuma Kikuyu, amwe makuĩtwo kuma Gĩkũyũ, arĩa angĩ magĩkuo kuma Kĩamba na magĩkuo na ngari, magĩkuo na marori, na arĩa angĩ magĩtuĩka mobilized kuma mwena wa Limuru, magĩka maũndũ marĩa monekanire, ona amwe makĩonekana kamera-inĩ. Gũtirĩ ona ũmwe wanakinyio igoti-inĩ, gũtirĩ ona ũmwe wanorio nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Tũgĩcoka rĩu ningĩ tũkĩona tharĩko kũrĩa PCA Mweki kanitha-inĩ, kanitha wĩna atumia na athuri akũrũ, kanitha wĩna ciana. Mũndũ ũmwe nĩ anjĩrire mwana wake nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe agĩtharanga nĩ tagũire akĩunĩka guoko. Mũndũ ũcio rĩu na nĩ mũndũ ũrutaga wĩra wa ibarũa, atigĩirwo mwana munĩku guoko, na gũtirĩ mũndũ ũmũrũmbũyagia. Amwe arĩa mathiĩte gũtabania tharĩko ici nĩ andũ moĩkaine, ona amwe nĩ marĩtie mbere makoiga maũndũ maya nĩ megwĩkĩka, ona angĩ magĩcoka kuoneka kamera-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ya Mwĩki twerirwo atĩ no mbeca, atĩ anga he andũ matekũrĩhetwo mbeca, anga nĩo mekũgĩrĩte mbeca. Rĩu ningĩ nginya mũthenya wa ira tũrerwo the same same thing, tũrerwo o iheni. Mũtikare thĩ mũgĩtunge iheni rĩngĩ, tondũ o toguo ndoiga, Kĩbakĩ no oigĩte ũguo, maheni rĩ no mabataraga hakiri. No haha tũgacokeria ngatho Deputy President Kithure Kindiki, tondũ we nĩ ararũgamire na arakũmithia maũndũ maya, na aroiga ona kana gũthiĩ atĩa no mwaka twĩcirie ũhoro wa ũkinyanĩru wa bũrũri wa Kenya, tondũ bũrũri ũyũ tũngĩũcira tũtirĩ na kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ. Ũyũ nĩguo bũrũri witũ, tũtirĩ na bũrũri wa reserve, tũtirĩ na gabũrũri kangĩ tũigĩte atĩ gaka twacina nĩ tũgũthiĩ. Ningĩ ona korwo nĩ kũrĩ rĩ, mwacina gũkũ mũtigũthiĩ gũcina ona kũrĩa kũngĩ, ona korwo nĩ mũkĩrĩ na bũrũri wa spare. Kindiki, mũheshimiwa nĩ arakũmithirie ndeto ĩno, na haha nĩho mũndũ aroraga akona ũtiganu wa atongoria aya. Nĩ atongoria a mũrengo ũmwe erĩ. Ũmwe nĩ mũtongoria, nĩ aroiga maũndũ maya matiagĩrĩire. Ũcio ũngĩ, okay, nginya ndeto hau tondũ ndiũĩ tũgũkiuga atĩa. Anyway, no ikarai thĩ mũcarie maheni mangĩ, mũtige gũcokagĩra iheni oro rĩmwe. Mũnĩ gwĩka mũhana rekondi nĩ thani ya kĩnanda ĩragwo atĩ harĩa ĩgĩcokera. Ĩni tiga gũcaundi ũguo. Anyway. Nero haya, reke tũcoke o rĩngĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ngathĩti ĩno ĩna maũndũ maingĩ, na ũririkane ũrabatara tu gũkorwo wĩna app ya PD app ĩrĩa ũkũ-download thĩinĩ wa Play Store. Angĩgĩkorwo ndũrĩ wa download, angĩkorwo wĩnayo, waingĩra hau ũthome ndeto ici ciothe. Na rĩu ndiũĩ kana ĩno tũkuga nĩ ndeto njega kana nĩ ndeto ya kĩeha, tondũ ĩna mwena ũmwe kĩeha na hihi mwena ũmwe ũngĩkĩringana na ũrĩa ũkũmĩrora, hihi no ũkiuge nĩ ndeto njega. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ agĩũka koiga rĩu njanjo iria ciragĩte nĩ igũgĩkorwo igĩkinya bũrũri-inĩ kwambĩrĩria mweri wa June. Tũrerirwo atĩ June 15 nĩ gwakorwo na njanjo. Nĩ tũkoretwo tũkiuga haha kameme-inĩ njanjo iria ciĩtagwo life saving, njanjo cia ciana cia ngenge, gũtikoretwo. He hĩndĩ abitha ũmwe wa gĩthirikari oigĩte nĩ twaria ũrĩa gũtarĩ, atĩ nĩ maheni kwĩna njanjo. Rĩu nĩ maretĩkĩrire na magetĩkĩra makoiga gũtirĩ njanjo, no minister kĩaria ta njĩra ya kwenda kũhũrĩrwo rũhĩ, akoiga njanjo nĩ igũkinya by mweri 15. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa ndĩronire gĩ gĩa kĩeha. Gũtikoretwo na njanjo. Atumia amwe nĩ makoretwo makiuga kuma maheo ciana mweri wa Januari, ona amwe mweri wa December. You can imagine atĩ ciana ciao either itirĩ ciaheo njanjo. He amwe ndĩraiguire makiuga kũndũ kũmwe ta kũrĩa mwena wa Turkana atĩ mwana ndarĩ aheo njanjo ona ĩmwe. Angĩ makahetwo njanjo imwe na imwe, no imwe ndarĩ aheo. Koguo aciarwo aheirwo tũnjanjo tũrĩa twĩ hau, tũrĩa twarĩ ho, imwe mwana ndarĩ aheo. Ici nĩ ciana cietereire njanjo mĩeri 5, mĩeri 6. Ti kũhĩa kwahĩire thitoo, tũkiuge nĩ kwagĩire mũtino kũrĩa njanjo cigagwo ikĩhĩa, ti mũiyũro wokire atĩ ĩhĩ nĩ twarĩ na njanjo ĩ na nĩ twebangĩte ĩ, gũkĩgĩa mũiyũro, njanjo icio igĩthiĩ na maĩ. Ici nĩ njanjo kwĩ mũndũ ũrutaga wĩra, mũndũ ũrĩhagwo nĩ mũingĩ, ũrarora njanjo icio ũrĩa irahũthĩka, na nĩ aramenya njanjo nĩ gũthira irathira, agaikara acũthĩrĩirie njanjo nginya igathira. Na minister na tũtikũria, actually tũkĩte tũgakinya handũ tũgatua kĩũndũ kĩa mediocre karĩ kĩũndũ nomo. Minister agoka agatwĩra ĩhĩ, tigai kũmaka, njanjo nĩ iroka kwambĩrĩria mweri wa June. Ko nĩ mabũrũri marĩa mangĩ, gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩ ũyũ oro ũguo, tondũ maya nĩ maica ma andũ marekĩrwo ũgwati-inĩ, atĩ gũtirĩ njanjo, he ciana itarĩ na njanjo mĩeri 6, atĩ rĩu tũcoke tũigue atĩ ĩhĩ nĩ igũka mweri-inĩ wa June, andũ maikare matarĩ na ndawa. Ndawa ciĩ thitoo ironeka nĩ irathira, nĩ irathira, nĩ irathira, na rĩu andũ marerwo etagĩrĩrai nĩ igũka mweri-inĩ wa gatandatũ. Na gũtirĩ mũndũ ũkũria ciũria. Maũndũ maya tũgatua nĩ nomo. Ona cioka mweri wa gatandatũ, rĩu no igakinya handũ rĩu ningĩ ithire, ningĩ gũikare ciana ingĩ itarĩ na njanjo. Rĩu ningĩ tũkinye handũ nĩ ta andũ matarĩ na mũbango. Yani ona mũndũ ũrutaga wĩra gakiothiki-inĩ nĩ amenyaga cumbĩ ũgĩthira nĩ gethetio ũngĩ, nĩ amenyaga harĩa egwĩtĩria cumbĩ ũngĩ nĩgetha customer ndagoke akore gũtarĩ cumbĩ. No maya nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na rĩu he njanjo, nĩ njanjo nĩ irehete drug doctors. Atĩ ndũ? Rogue doctors. O, angĩ maroka makaheana. Agoka na tũnjanjo twake. Na rĩu aiga okorwo nĩ tu twa ciana twa ngenge twa thutha. Aigaya ciana harĩa agacikagĩria ta ndati. Sure, tondũ wa shortage ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo. Yet gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroywo tarĩ itherũ oro ũguo. Minister agatwĩra horerai, nĩ ma gũtikoretwo na njanjo, no nĩ njanjo nĩ igũgĩũka kwambĩrĩria mweri 15 mweri-inĩ wa June. Right now, thaa ici ũguo tũraria, ndĩraiguire kwĩna ũnyihu wa ndawa cia ARV. Ndĩracoka ndĩrerwo ona ti ũnyihu, ARV ciĩkuo, atĩ ciĩ thitoo, gũtirĩ mbeca cia distribution. No ngacoka ngaigua bũrũri ta wa Mozambique makoretwo makĩgĩra ndawa cia ARV, tondũ nĩ ithondekagĩrwo gũkũ Kenya, atĩ he kambuni ĩtagwo UCL, ngai, Universal, nĩ ĩkoretwo ĩgĩthondeka ndawa ici, na handũ ona ndawa ici ikorwo igĩteithia andũ a Kenya, bũrũri wa Mozambique ũroka ũkoya ndawa na ũgatwara kwao, andũ ao magunĩke. Gũkũ andũ arĩa mahũthagĩra ARV either matirĩ na ndawa, na ũmenye maga ndawa nĩ kuga mũrimũ no wambie na thiĩ na mbere na gũtherema, nĩ kuga nĩ wa mahanyahanyũkio maroretie mbĩrĩra-inĩ, nĩ ũndũ wa ciringi 1.2 billion gũkorwo atĩ itironeka cia distribution. Na ndiũĩ ka ona kaba magĩtwĩre thitoo ici ciĩkũĩ, andũ makĩngĩragĩre thitoo handũ andũ magĩkinye handũ megũkua. Rĩu kĩrĩa gĩkĩeha nĩ atĩ njanjo ici irerwo atĩ nĩ igũka mweri-inĩ wa June. Minister aratwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ĩhĩ, nĩ tũrarĩ na gathirĩ na nĩ tũrarĩhire thirĩ ũcio, nĩkĩo njanjo ciĩgũka. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, tokorwo nĩ birioni 400, no na birioni 400 no ikĩage, nĩ mirioni 900, ona ti nginyu birioni. Bũrũri Andũ marorũra gũkũ ũguo na helicopter magĩkaga siasa, twekĩra ciana ũgwati-inĩ atĩ tondũ tũtirarĩhĩte ciringi milioni. Au. Kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩrĩra ndeto ya bata, ndeto ya ũndũire. E, nĩ twakorwo twagathĩrĩria Deputy President Kithure Kindiki. Of course nĩ kũrĩ andũ aingĩ maroiga atĩ anga ĩhĩ ndabatiĩ gũkorwo agĩtwo ũguo anga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo mehaka tũkĩmwĩta Deputy President. Ndeto no igwĩthiĩ na mbere na kũrĩa igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũkũmithia tharĩko na waganu na ũregenyũku wa mũthenya wa ira. Ũguo nĩguo mũtongoria ekaga ona angĩkorwo tũtiraiguana gĩsiasa. Reke niĩ njũke ndĩbarite angĩkorwo maũndũ marĩa ndĩreka ti ma kuna watho, ngwĩbarita njuge maũndũ marĩa ndĩrenda nyinũke, nawe rũciũ ũke wĩke maku winũke. Hau tũkagathĩrĩria Deputy President. No tũragathĩrĩria Deputy President nĩ ũndũ wa maũndũ ararĩtie hĩndĩ ĩrĩa areraga minister ũmwe, ona gũtuĩka rĩu anga nĩ aracokire ningĩ arahahũrwo aroiga ti minister ũcio arera. Nĩ arerĩte minister ndũngĩũka gũkorwo wĩ thirikari-inĩ na ũrĩre. Na nĩ ma, we wĩ thirikari, wikaraga kanjũ-inĩ ya maminista, ũcoke rĩu nĩ ũgathiĩ handũ hamwe ũkariganĩrwo wĩ thirikari ũkambia kuga ĩhĩ ĩhĩ atĩ nĩ tũrahoya. Ũrahoya ũ? Na we nĩwe thirikari. Wagĩrĩirwo kuga nĩ tũgũtindĩka maũndũ maya nĩ megwĩkĩka. E, na nĩkĩo ngoretwo ngiuga MP wothe ũkoretwo akiuga e, e mwena wa thirikari ndabatiĩ gũkorwo akĩra andũ ake atĩ ĩhĩ anga nĩ anga nĩ ndĩrarĩra anga ĩhĩ ithuĩ ndwatwĩrire wĩ thirikari nĩ ũndũ wa maendeleo. Ta kũrĩa mwena wa Maragwa he bara ndĩrandĩkĩirwo nĩ thũku mũno, nĩ ngũka nĩgetha ngwĩre mheshimiwa wa Maua nĩgetha andũ acio tondũ ũroigire wĩ thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa maendeleo ũmetĩrie bara ĩyo. E, mheshimiwa Kĩmani wa Ichung'wa nĩ wakĩte bara mũno kũrĩa mwena wa Kikuyu, no andũ a gabara getagwo Crescent Road andũ acio nĩ moragia ona ũgĩakaga bara kũrĩa kũngĩ kaĩ mariganĩire tondũ bara ĩyo ĩhana mũgũnda. He hĩndĩ kũrarĩ na igongona inene mũno rĩa kanitha rĩrokĩtwo nĩ Kalonzo Musyoka, andũ acio nĩ gũconoka maconokaga tondũ Eh, no muthire kanitha na gumboots barabara ĩyo nĩ thũku biũ. Na rĩu ona kĩeha nĩ atĩ PA waku mheshimiwa Ichung'wa aikaraga bara ĩyo, ndũgĩtige gũthondeka nĩ ũndũ wa andũ aya angĩ, tũthondekere PA nĩ ũndũ akĩigua ũrugarĩ wa thirikari na wĩna gĩtĩ kĩega, gĩtĩ kĩnene. Koguo mũndũ wĩ thirikari ndabatiĩ gũkorwo akĩrĩra. No maũndũ maya mothe rĩ, ndĩramaria tondũ Deputy President nĩ aroigĩte nĩ megũkorwo magĩaka thoko, na nĩ megwaka thoko nyingĩ mũno. Ĩyo nĩ debate tondũ nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩona thoko nĩ wĩra wa county governments. Andũ aingĩ makoretwo makiuga thoko nĩ wĩra devolved, ona thirikari national ndĩrĩ na biacara oro na ĩmwe maũndũ ma gwaka thoko. No Deputy President arauga nĩ megwaka thoko, na thoko ici cigwakwo ci cia kĩrĩu mũno. Thoko ici nĩ igũkorwo nginya ciĩna boardroom. Ndiũĩ boardroom nĩ ya kĩ thoko, ndiũĩ kana nĩ arĩa marũgamĩrĩire kana nĩ aya atumia marĩkia kwendia nyeni magathiĩ, ndiũĩ. Nĩ igũkorwo nginya ciĩna computer lab kũrĩa andũ rĩu ndiũĩ nĩ anyway, ũguo nĩguo tũrerirwo atĩ nĩ gũgwakwo thoko ciĩna maũndũ macio mothe, thoko ciĩna boardroom, thoko ciĩna lab. Ndakira ndĩroiga no wega cingĩgĩkorwo na maũndũ macio mothe, no gũkũ no kũrĩa twerĩirwo anga diaper cia mĩeri 3, mũtumia wothe ohoka. Ndikĩũĩ kana nĩ atumia matarĩ maheo ciana kuma mwaka wa 2021 22 hau ũguo nĩguo twerĩirwo, tondũ ndirĩ ndaigua mũtumia ohetwo diaper. Gũkũ no kũ twerĩtwo atĩ thoko-inĩ kwanja ũrĩhũraga thimũ burĩ, tirĩ mbeca ũkarĩha. Rĩu ningĩ nĩ twambia kwĩrwo ũhoro wa thoko ciĩna boardroom na rabu. Anyway, macio mothe ĩno nĩ mĩtambo.